Rĩrĩ mĩhang'o ya tabarĩra cia ũkũria kũrĩ ikundi itiganĩte matũũra-inĩ ithiĩte na mbere kũnyitithio thing'a makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ igĩterebwo nĩ mũnini wa president. Ũma wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrarutwo magongona-inĩ macio nĩ wambĩrĩirie kũhiũhia itugĩ cia bũrũri gũkĩgĩa kĩriga gĩa kũrĩa mbeca icio irauma. No kũringana na seneta wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga ũrĩa ũrugũrĩtie waki wa irathi 8 thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Tetũ iria irakwo na kĩgĩna gĩa president ta mũndũ kĩũmbe, mbeca ici irakorwo ciumĩte kũrĩ atongoria kũhothithania mbeca kuma kũrĩ arata ao itemi-inĩ rĩa kũnyitĩrĩra atumia, mbeũ njĩthĩ na ahũri biacara nini. Na gũtirĩ mũndũ tũrarazimisha gwĩka ũguo, nĩ mũndũ ũrĩ na kanyamũ gake, mũndũ ũrĩ na tũindo take ta wa Matinga, agathiĩ bengi akaruta mirioni yake akarehe ikundi-inĩ cia atumia, handũ ha gweterera thutha wa mĩaka 5 tũgoka kũmanengera ciringi 100 kana 200 tũkauga reke tũma empower thaa ici makorwo magĩkombithania mbeca icio nĩgetha mahote gũkũra. Gũkundera kwa igĩna cia thirikari iria ikoragwo ithukĩirwo atumia, ayuthi, andũ arĩa marĩ mawathe ũndũ ũmwe na kĩrĩa kĩa kũiganania. Wamatinga akiuga nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie itacũkia rĩrĩ itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza cia kũnyitĩrĩra arĩa marĩ thĩ. Tũreka ũrĩa Mũafrika atũrĩte ekĩte African socialism, tũtũrĩte tũnyitanĩrĩire. Rĩu kĩrĩa tũreka nĩ gũcokanĩrĩria andũ nĩgetha tũgatiga twabanga itũra rĩu taũni ĩyo, taũni cicio arĩa marĩ na sacco, korwo nĩ ikundi cia atumia tũkama empower nĩgetha makorwo na mbeca cia gwĩkaga table banking, nĩguo arĩa marakombana mararĩ na ngiri 50 irathiũrũrũka rĩngĩ tũkamongerera ngiri ingĩ 100 kana ngiri 200 magakorwo marĩ na kagĩna kandandũku mangĩkorwo magĩthiũrũrũkia. Nake Ngotho wa Maina ũrĩa nĩ abithaa wa rũhonge rwa mĩbango kĩũmbe wabici-inĩ ya president arauga mbeca ici irĩ rungu rwa rũhonge rũu rwa mĩbango kĩũmbe. Wĩra ũcio wa special programs ndũkoragwo budget-inĩ, ndwĩkagwo tender na ndũheanagĩrwo contract. Nĩ wendi wa ngoro ya president. Ndereti-inĩ na Njoroge wa Gĩthĩnji tabarĩra-inĩ ya Inoro rũcinĩ, mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria augĩte mbeca icio iria iragaĩrwo Akenya tabarĩra-inĩ iria inanĩtio Economic Empowerment Forums nĩ mbeca hĩtũkie nĩ mbunge. Gũtirĩ kĩndũ gĩtakoragwo gĩkĩhĩtũkie nĩ mbunge. Angĩkorwo mbunge ĩkĩhĩtũkagia nginya confidential rĩ, confidential. Confidential nĩ kuga icio cikare ũguo, cio ndũngiumĩra. Ciothe nĩ hĩtũkie. Angĩkorwo mahĩtũkĩtie makahĩtũkia sanitary pads, makahĩtũkia nginya indo ciothe nĩ hĩtũkie nĩ mbunge. Tondũ gũtirĩ mbia cia thirikari cingiuma itahĩtũkĩtio nĩ mbunge. Yes. Ciringi itanyihĩire mirioni 10 nĩcio irakorwo ikĩgaĩrwo ikundi itiganĩte o hĩndĩ. Tabarĩra ĩno ĩratabanio gĩcigo-inĩ kĩmwe kĩa ũmbunge. Kindiki mũthenya wa kiumia akiuga igĩte na umithio nginyagia rĩu irorete kũrugũrio wodi-inĩ. Rĩrĩ nake mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua augĩte mbeca ici nĩ maciaro ma ũici wa mbeca cia mũingĩ. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkĩo gĩgatwarĩrwo tabarĩra ĩno Jumaa yũkĩte. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.